So divide this by 24. It will give you 16,743 per minute, per hour. There is someone who is earning that much. O ithaa arihagwo 16,000 na magana mũgwanja. Good morning. Good morning, how are you, Njoroge? Ndi mwega muno ndina kauru. Ni wega ũguo. Ngai arokũrathima na rathime ira moko mako. Amen, amen, amen. Nawe ngakuhera kĩrathimo. No mothe kurite karere gakongoya. Mundu roka Nairobi. Aroka na mothe gwicana iracokio thukuru. Mundu agicokia mwana thukuru akacarie furana na ifuri. Nairobi thaa ici brere ikuo. Niguo. Ni nene. Pio. Ona kindu kingi tungiamuongerera ri gambuti. Ya kwe gambuti. Gambuti kana iratu ndaihu. Umuthi Nairobi ti agukona mekanya mekanya no uke nayo no ti uke na rafa. Muthi ti kwa rafa. Muthi ni kuihuga. Otherwise, God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Ngai ni mwega. Hende ciothe. Na hende ciothe. Ngai ni mwega thini thicenjagia. Na twathi kuria gicweni tukamera Mungu ni mwema. Na macokagia kila wakati mwana. Kila wakati. Mungu ni mwema twashukuru. Umuthi ni tukorwo na Mheshimiwa Jerry. Mũmbunge wa county ya Kirinyaga. Jerry wa Maina. Jerry wa Maina ni eguka. Nigetha tukiuranie ni atia mareka. Na andu Kirinyaga makimuria ciuria kwitukira 2248 ni namba itu ya SMS ni eguka twarikie na magatheti haria thaa 1:30 niguo ani thaa thegire twe no memerekia murihire rikana ri ni ihinda riega ria kugura ngundu tondu ngehitio gure ngundu kundu kwina riua kundu hindi ya riua ndungimenya mai mageragira ku niguo riu nikio rakigwa utike tukorwo na mundu gwitwo Ken Wambura no kambuni ya Imara Lands Limited tuko tukenderio ngundu na uhoro cio wa ngundu turi memerekia ni murihire ngatheti ire metha-ini ri ni imwe etagwo The Standard iyo getijoku niguo ino iratwira atiriri ni haku mwande ni haku mu Kenya riu thirikari iraugire ni rongerera igoti niguo yendekithitie Azimio maroiga ithu ni tweyeheria ti ithu turendekithio guo macio ni mendekithia ma thirikari ya Kenya Kwanza ithu ri tutire ho tondu twarora bunge no ikuo ri ni akugurwo bunge no ikahitukia tondu ni ngure uguo ikihitukagirio ti ithu tutire ho no matirakiuga atiriri o enyewe ri meguteithia mwana inchi ate ru mwana inchi atigo eika tondu thirikari ndirahuna mbia thirikari ina nyota kana ng'aragu nene muno ya mbeca ndiraigania ru mwana inchi ri nehererwo ni thirikari na nehererwo ni andu megwitwo mung'ethaniro koguo ngatheti gakiuga uhoro wigie kuigwa ruo rwa kuriha igoti we wita mwana inchi weika utiganirio weika thirikari ni yorendekithio ri gukurihia igoti riongererwo na guo mung'ethaniro nduri na wiki tondu marauga abunge ni magurirwo abunge ra twathurire ni maikirio muhuko ni thirikari makoyaga kana mamukiragia ruria rwakuyo ni thirikari niguo uguo mu Kenya you are on your own riri mukenya raigwa ruo ruu Njoroge ri tondu 16% ino yoka ni karuo geguka ri ti mbeca igukorwo mondo ri kuri angi mataru iguaga kwina andu atandatu makao mari anene ya mabengi 6 bank CEOs ogirora hau iguru hau kamwena-ini ri andu acio urero mararire mbia cigana mushara wa andu aya atandatu a mabengi ni ciringi milioni 868 kwa ihinda ria mwaka umwe niguo mushara uria marihitwo ni thirikari anti thirikari ni kuria marutaga wira niguo ni hakiri na ndeto cia mundu uretwo Pastor Ezekiel Odero uyu nake riu ni arathuthurio mehia mangi arekuirwa ni arathuthurio kana ni athambagia thendi ugira ngatheti ya The Standard police seek to link Pastor Ezekiel to money laundering niguo ndoria arari na account cia bengi 28 Kamau ewe 28 bank accounts no register bank 28 bank accounts yes 28 account imwe 28 kuria araigaga thendi ciake
Iyo ni gatheti ya The Standard. Daily Nation ni yoka. Daily Nation ndamiona. Iratia. Ngocia no guarauga. No guaraiga atiriri ni undu uria bunge thirikari na majority kana thirikari gera kwitukia kindu kuria bunge ri ikuhitukia ona kwina mung'ethaniro kana gutari riu nikio araiga atiriri opposition chief attacks union ginya kaiga ginya ndomwe ginya ihongeiria na ngwatanĩro ciagire gukorwo igiteithĩrĩria mwananchi na kudefend mwananchi ri ni iraremwo. Uria wari governor wa Kiambu Ferdinand Waititu ni mwandike ni ngatheti ati riu ni amenyete uteti-ini kuga atia hindi iria ndari governor wa Kiambu ndahuragirwo thimu muno ndamukiraga message nyingi andu manjethaga utuko na muthenya riu gutire unjoyagira gutire unjaragiria kai mwandiganeirie niki mundiganeirie uguo andu akwa naguo ndoyaga thimu cianyu. Waititu ni ateithia thirikari ino ikuo kuingira campaign ndamuonaga muhari-ini wa mbere ona thirikari ino nitiganirie Ferdinand Waititu niguo arauga tariu githe ndariga gutuika anga indo ciake ni gwiko atia ni gufrizwa aria angi githe tutirona ni mohoretwo macegera iwe katiganeirio Waititu agire mumuteithia tondu aria angi othe ginya waruke ni mahereirio maundu ri Waititu witu ri kariganeire nikio kiuria kiria aroria haha ndona hau why have you forsaken me mundiganeirie niki Waititu Ferdinand Waititu ni mutiganiri araria thina yika na aria angi othe ni makiohorirwo baba yao atiganirio niki na baba yao ni atuma thirikari ino ithurwo kamwamuriganirwo niki haya Nariga ni agiaga na thimu nyingi muno hindi ria ri governor wa Kiambu thimu yake ndiahoraga yageni ahuragirwo thimu andu magoka gucera gwake mandu matinda mamumite thutha athi ginya kuria ndu ihota kuria ni andu athi wabici ya haya agikinya mucie ya haya no umuthi uyu he's a lonely man. Somea sisi news alafu tukirudi tusome magazeti sasa mzuri. Tutakuwa na time ya gazeti na otherwise uko sawa? Mimi niko salama ni ndiye na Njoroge na ni ndiraugire wira wako ri ni kuga hare heirima uri uguthika dio no na kiria guthika na kio dio no athika uru ni tukuga bado athika uru tugakiuga athika ega tukaigani athika ona no ithuĩ raitu ni kuga hare heirima rigana ona rikoretwo hinda rigana ona na irima riu no rikorwo ri no gwati no uyu tukwira thirikari tiga kure makoro ma waru matige kureho Nairobi mikorokori ya marigo nitige kureho Nairobi makoro ma marigo na makoro ni mega muno me icagi-ini tondu ni thumu kindu gia guteithia na kuria ri gitigwo na kuu ni toria riri iria ria ng'ombe ri ukari bagiti nona rituka na mabaketi rikuka gutherukirio Nairobi ritigoka wega one rikauma na kuria uguo nona makamando ma value addition nigetha ithondeke mawira icagi yes wacha turudi na mohoro tusome hiyo news haya guthina mbere guikarana thire ke guthomere mohoro maitu na njira nguhima ithari ria thinacara na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji. Ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance renda bunge iguithie mendekithia ma watho wa kigina uria wathiriire mahuthiro ma kihumo kia mbeca cia ukinyaniria mibango ya thirikari kuma mweri-ini wa Mugwanja. Ngwataniro ino yugite ati mendekithia maya matanyite kuongerera magoti kuri ya Kenya na njira ya iria kurituhiria thogora wa muturire uria urikitie kana urikitie kwaharagania a Kenya miturire yao. Wairwanya Brand Malik wa mohoro na rino horo cio makiria. Thutha wa karani wa bunge ya bururi Samuel Njoroge gucabithia kimenyithia gia kuria a Kenya matume maoni mao megie watho wa kigina mbere ya tariki 20 mweri uyu, ngwataniro ya Azimio nitonyete ithabu-ini ria ikundi na andu kiumbe aria marahandira mung'ethaniro mendekithia ma watho uyu. The tsunami of taxes in that bill will bury everyone, especially the jobless youth and the poor struggling down at the bottom. The bill is a promissory note to strangle and suffocate the hustlers from whose necks Ruto promised to remove the rope.
Ngwatanĩro ĩno yugĩte atĩ mendekithia ma kuongerera magoti na maruta nĩguo kũimbaimbia mũhuko wa rũhonge rwa ũngania wa magoti nĩ ũndũ ũgatĩmĩra na kuongerereka kwa mũrigo wa thogora wa mũtũrĩre kũrĩ Mũkenya, mũrigo ũrĩa ngwatanĩro cia Azimio na Kenya Kwanza ciĩranĩire nĩ cikambĩka mĩtaratara ya kũũhorohia hĩndĩ ya kambeini. Kenyans can't and won't tighten their belts any further. They have had enough. Their next available course of action is to force Kenya Kwanza to tighten its belt or force it out. Azimio ĩroiga atĩ thirikari ĩrĩ na mĩeke mĩingĩ ya kũhonokia kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria mĩtaratara yayo, ĩrĩa nĩ hamwe na kũrũgamia wamũrani ũtarĩ na kĩharĩro ta wa anini a mamĩnĩsta, gũcehũra namba ya ndundu ya mamĩnĩsta na andĩki a karu, gũtigithia mahũthĩro ma kũhũra ũteti, kũnina thabarĩ citarĩ na umithio gũkũ bũrũri-inĩ na nja, kũnina njoherera cia mĩcara ya mamĩnĩsta na andĩki a karu, ũndũ ũmwe na kũhukia ungumania. Ona Kenya makĩragwo matũme mawoni mao kayũ ka mũico kena mbunge na thirikari ĩna mĩeke mĩarie ya ũhotani wa gũtindĩka watho ũyũ tondũ nĩyo ĩna ũingĩ wa namba thutha wa thama cia teti. Ĩndĩ Azimio ĩroiga atĩ gũtekũmakania mwaho ũrĩa mũmbunge aranyita mbaru, rita rĩrĩ kwĩna rĩtana ithingu rĩa kũrũgama na Akenya. We will try our best to ensure that this anti-people budget is not passed by the National Assembly. In the event that Kenya Kwanza uses its hired majority and passes the bill as it is, we want the people of Kenya to understand that it is Kenya Kwanza's bill. It is the Kenya Kwanza's budget. It will be a Kenya Kwanza strangling Kenyans. We will instruct our members of parliament to have nothing to do with it. Gatagati ka ndereti nditũ ya mahũthĩro ma mwaka ũkĩte wa kĩgĩna, thirikari rĩu ĩtigĩtwo na gĩbarũa gĩa kũiganania mathabu ma kũhoroheria Akenya thogora wa mũtũrĩre, mwena ũyũ ũngĩ ĩgĩethaga mbeca cia gũkinyanĩria mĩtaratara ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere na kũrĩha mathirĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nwega mũno Waweru wa Nyambura. Minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki augĩte atĩ thirikari ĩna mũbango wa kũhũra njeki mũtaratara wa mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa njera na mũigana wa ciringi bilioni 1 hamwe na kwagĩrithia mĩikarĩre ya ohwo marĩ njera-inĩ. Kindiki oho nĩoigĩte thirikari ĩrĩ mĩtũkĩ-inĩ ya kũnyihia mũhatĩkano njera-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 50% rungu rwa ũnyitanĩri na rũhonge rwa ũcirithania. Julius Karithi wa mũnene mwandĩki wa mohoro arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Icera rĩa minista wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki njĩra-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩtigĩte oho na mwĩhoko mũnene wagĩrithia-inĩ wa mĩikarĩre yao magĩtungatĩra kĩho kĩao njera-inĩ mũbango-inĩ wa kũhũra njeki mũtaratara wa mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa njera. Kindiki augĩte thirikari ĩna mũbango wa kũhũra njeki mogarũrũku maya na kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 1 na gũthiĩ na mbere. Oho nĩ marĩgĩaga na mweke wa gũkoma wega, kwĩhumba oro hamwe na kũrĩa wega, akiuga muoroto wa njera ũkoragwo arĩ kũgarũra oho na gũtuĩka andũ a bata bũrũri-inĩ no ti kũmahatĩrĩria. The government will partner with the private sector and well-wishers to ensure that in the next few months, every prisoner in this country will have one bed, one mattress, one prisoner. Kindiki ongereire atĩ mbeca ici ikũhũthĩrwo gũtigĩrĩra atĩ njera cina macini cia kĩrĩu kwagĩrithia gĩthomo kũrĩ ohwo, kwambatĩria ikĩro cia indo iria ithondekagĩrwo njera na kuongerera magetha ma mĩgũnda ya njera. We will be providing Mwea prison and other prisons across the country with modern workshop equipment to the tune of 1 billion shillings to make sure that our prisons becomes a place for rehabilitation, empowerment, and preparation of our people who are in prison for reintegration to become useful members of society when they are out of prison.
itanyini rĩa kũrehe mogarũrũku maya rũhonge-inĩ rwa njera, thirikari nĩ kũnyitanĩra na rũhonge rwa ũcirithania kũnyihia mũhatĩkano wa ohwo njera-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100. You know, what we are having is disastrous because we have almost double the capacity that our prisons are supposed to hold. And it's not fair. We are even overloading our officers, and you can see even the facilities are not very good. Therefore, we must go out of our way. We humbly request the Cabinet Secretary to lift up the banning of open visits, which was enacted due to COVID-19 pandemic, so that we can meet with our relatives. Ndio usikae na nguo moja miaka mitatu imechakara, sio hiyo hailinganishi na hadhi ya ubinadamu. We have had some of them sit for their national examinations, that is KCPE and KCSE, and some of them did very well. So again, improvement and strengthening of that, we are very keen about it because we do not want to leave anybody behind. Rũhonge rwa ũcirithania rũkoretwo rũgĩthing'ĩrĩria bata wa mũingĩ kũnina macira manini marĩa marehaga mũkimanĩro magoti-inĩ na njĩra ya ũiguano, marĩa kaingĩ matũmaga andũ aingĩ mohwo ihinda-inĩ rĩmwe na macira mao makoya ihinda mũira matuithanio ene mo marĩ njera. We want to encourage alternative dispute resolution. Ndio kesi zingine zisiende kotini, watu wasikizane. Kama umekosea mtu, msikizane, muandikanie vile mtamalizana kesi zenu, mumalizie huko badala ya kukuja na kurudikana hapa mahakamani. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Ndega mũno Julius Kareithi wa Munene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ya igoti rĩa Milimani gũkũ Nairobi nĩrĩhete maobithaa a borithi rũtha rwa kũhinga akaunti 15 cia bengi na laini 7 cia M-Pesa cia mũhunjia Ezekiel Odero. Igoti rĩrutĩte watho ũcio thutha wa rũhonge rwa DCI rũkĩhoya rĩa kũria ihingwo gũgĩkwĩrwo nĩ ihũthĩkaga gũthambia mbeca na gũkũingĩria etĩkia wara arĩa marecirio mathiũrũrirwo nĩguo mendie indo ciao na gũtũmĩra mũhunjia ũcio mbeca, akĩnyitana na mwĩkũĩrwo ũngĩ mũhunjia Paul Mackenzie ta ũrĩa Wanjikũ wa Kimani mwandĩki wa mohoro aratarĩria. Igoti rĩa Milimani Nairobi nĩrĩrutĩte watho wa thikũ 30 akaunti 15 cia bengi cia mũhunjia Ezekiel Odero ihingwo. Oho nĩrĩheanĩte rũtha rwa kũhingwo kwa M-Pesa 7 iria ciandĩkithĩtio na rĩtwa rĩa mũhunjia ũcio wa New Life Prayer Center. Igoti rĩheanĩte rũtha rũu thutha wa rũhonge rwa ũtuĩria DCI kũria igoti rĩtĩkĩrie kũhingwo kwa akaunti icio, gũgĩkwĩrwo mbeca iria ciothe irĩ akaunti-inĩ icio cia gũkorwo ciumanĩte na kũhĩngĩca meciria maetĩkia gatagatĩ-inĩ ka mũhunjia Ezekiel na mwĩkũĩrwo mũhunjia Paul Ndenge Mackenzie, etĩkia mahĩngĩcĩtwo mendia indo ciao na gũtũma mbeca akaunti-inĩ icio. Afithaa wa DCI Martin Munene ũrĩa ũrarũmanĩrĩra na cira ũyũ nĩahoete igoti rũtha DCI hote gũthuthuria akaunti cia bengi cia Equity, Cooperative, KCB na iria HFC magĩtigĩra ciaga gũthuthurio mbeca nĩ kũrutwo. Oho igoti nĩrĩũrĩtio rĩathe arũgamĩrĩri a bengi icio mandĩkithie ndũmĩrĩri ciĩgĩmainie na mũingĩrĩre wa mbeca na mũrutĩre wacio akaunti-inĩ icio. Macio magĩthiĩ na mbere, mũhunjia Ezekiel Odero athiĩte igoti-inĩ inene rĩa Mombasa akĩenda akaunti ciake itikahingwo, etĩkĩrio gũthiĩ na mbere na kanitha wake atekwagagio nĩ borithi na mĩhang'o ya TV yake ya World Evangelism ĩthiĩ na mbere ĩrĩa yarũgamirio nĩ rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra mohoro na ũkinyanĩria nĩruo Communication Authority. Mũhunjia ũcio oigĩte ndaratũngio kĩhoto na aratikianio na ndoro ya mũhunjia wa kũhĩngĩca meciria ma andũ Paul Mackenzie ũrĩa wĩkĩtio ngono akĩgiritanio na ikuũ cia kahora, ĩndĩ akeranĩra nĩ kũnyitanĩra na borithi ũthuthuria-inĩ ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Nĩwega mũno Wanjikũ wa Kimani nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩngwenda twambe tũikĩrie tũgĩcokeria nĩ kũmenyithia kuma bamĩrĩ ĩmwe kuma itũra rĩa Mũkũria kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kandara arĩa matigĩtwo na hathara nĩ ũndũ wa matuĩka ma kũratika monekaga hĩndĩ ĩrĩa mbura yoka.
mwega njĩtagwo Helen Kĩgia wa Mwangi kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ ta skiza yaku hihinya *811 *280# ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Monaga wathe wakwa aingĩ mugire nĩ koragwo ndogetwo ndathecagirwo spine ngĩparalyze magũrũ ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndĩna ciana ithathatũ na ciothe nĩ thomithĩtie gũtirĩ wĩra atarutaga ha wĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti-stock theft unit manjĩtaga kĩonje ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30 wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ wĩgũte maitho wĩ mũndũ mũgima nĩ wamenyete kuona mũndũ hana tarĩ gũciarwo aciarwo rĩngĩ ndĩtaga kĩhoti gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mwico wa mũtũrĩre tũtingĩthiĩ kũhoya hoya tondũ hakiri twĩ nacio rĩu nĩ thia handũ ngeto MS kana Queen wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3. Na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ family mwe kuma itũra rĩa Mũkũria gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a matigĩtwo magĩtara hathara thutha wa ituĩka kũgwĩra nyũmba yao kũringana na mũingĩ matuĩka nĩ meyumĩragia mũno mwena ũyũ rĩrĩa mbura nene yambĩrĩria kura na rĩu mũingĩ ũkĩũrio gũkorwo ũrĩ cemba makĩria rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere na kura. Nĩ ituĩka rĩrĩa rĩtigĩte family ĩmwe gĩtara hathara thutha wa nyũmba ĩrĩa maraikaraga kũmomokerwo. Gũcoka torori niĩ njiguire tarĩ gĩthingithia ndaigua kwa ng'ombe kwa inainio rĩu kwa inainio kwa ng'ombe rĩ ndoiga kagĩthingithia gĩkĩ kĩrathingithia handũ hamwe ndeciria nĩ ng'ombe tondũ nĩ gũciĩkĩrĩire irio rĩ ndeciria nĩ ng'ombe cirathara na mbakũri cia kũrĩra irio cia ng'ombe. Kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ rĩu family ĩno ĩtigĩtwo ĩtarĩ na gwa gũikara gũkũ mũtumia wa mũciĩ ũyũ akĩhonia nguraro kũgũrũ-inĩ gwake. Ũyũ twokĩra mũtumia no gũthirwo kũgũrũ agũthwo nĩ TV mahandũ igũrũ ya mũthari rwo kumatukiumire ona keko mai maharu ni matuhingũrire mũrango matũhingũrire pati rĩrĩ. Kwĩrĩkanĩte rĩrĩa mbura nene yambia kura itũra-inĩ rĩrĩ nĩrĩgũmagĩrwo nĩ matuĩka na njĩra nene rĩu mũingĩ ũkĩũrio gũikara marĩ cemba. Ta mĩaka ĩrĩ mĩthiru nĩ twĩrĩga kũgĩa na ituĩka ta rĩrĩ o hakuhĩ na nĩ hathikirwo mũtumia ũmwe na agĩtuĩka wa kũhurũka. Ta mĩaka 5 ĩrĩkĩtie gũthira nĩ twathikire andũ angĩ 8 ũndũ wa matuĩka ta maya. Ũguo gũkũ nĩ gũkoragwo kwĩ matuĩka maya nĩ mahanĩkaga mũno kũndũ ta gũkũ rĩrĩa mbura yatuĩka ya kũnene hatarĩ. Na ndeto ciakinya hau rĩu andũ a wendi mwega hamwe na thirikari nĩ mahoetwo kũnyitĩrĩra family ĩno nĩguo mahote gũcokereria mũtũrĩre wao. No njũrie andũ a wendi mwega harĩa mangĩkorwo mũndũ wothe ũngĩkorwo na ngoro ya ũmũndũ oke ateithĩrĩrie family ĩno tondũ rĩu thaa ici family ĩno ĩna ciana cirĩ thukuru na ĩna mwana ũmwe ũrĩ college na matirĩ na ũhoti wa gũcokia kinya nyũmba ĩno. Ingĩũria thirikari tondũ nĩ tumagĩra na tũgacagũrana rĩ no mũhote gũteithia andũ aya marĩ o erĩ tondũ andũ aya nĩ anyina ũmwe tondũ ona tarĩu ta ũyũ rĩ no nĩ athiĩte hathara onake haya na waya rĩ nĩ mathiĩte hathara. Niĩ ingĩũria andũ a wendi mwega merutĩre gũteithĩrĩria andũ aya. Ngĩribotera Inoro TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nega mũno Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara rĩu arĩ thinacara ndeka 25 mohoro mangĩkorwo maũkĩra wona cihanda thaa 3 cia rũcinĩ. Njokaga Gĩthũngũri Dailies nĩwe ngwanjĩrĩria na ndũmĩrĩri yaku na njĩra ngũgeithĩria andũ a Elite Barbers harĩa Kiambu matongoretio nĩ Bazu na ũkanjĩra ndikario nĩ gũgeithĩria Stefano Mokorino Kawasheke wĩ harĩa Ngogoyo yaithĩka mũno Kawasheke. Asante sana rafiki yangu sana huyo. Macharia mwalimu Macharia wa gĩcagi-inĩ ũraiga wĩ mĩtambo-inĩ na gĩcagi-inĩ ngũcia nĩ kũrĩa Kandara ona kuo no kumwe nocio wa Mũrũka Kandara na nĩ ngwenda kũheana ndũmĩrĩri ya macaka kũrĩ mũthuri ũrĩa gwĩtwo wa Gatungo Maina wa Gatungo ũmũthĩ nĩ arahurũkia ciana ciake ithatũ iria ciakurĩra mũtino wa nduthi kũrĩa Juja na mathiko megũkorwo kũrĩa mwena wa Gaturi kũrĩa Murang'a. Pole sana mũndũ kũigua ndũmĩrĩri ĩno ya macakaya akinyerie mũthuri ũcio gwĩtwo Awa kana wa Maina wa Gatungo. Haya mũndũ gwĩtwo pole sana kwa hiyo familia ya Mũkũria
kwa sababu ya landslide ni mundu gutoma ina wa farm na ranjira ni hakuina kwao na no hakuina kwa mwalimu Jago ndamenya mothe cikuru ni iracokwo koguo arimu ni manjitie gucoka Lens Warrens kutusigaithika muno ndramenya rura nginya ndiratigire urai thiko icio reita Martin Rens Odegaard koguo ugo ni kugabe we shabiki sugu wa timu ya Arsenal iria ina namba 2 murugamo-ini wa ligi ya kuria bururi-ini wa Ngeretha. Igethi hara Facebook ni gukora andu maiganona na ngwambire na mundu ogwitwo na ngwambire na mundu handona aranjira etagwo Ombaya David akorwo kure mwena wa Ikamba-ini geithika muno Mwanginya Maza geithika muno uranjira guku gwitu thika kiganja ni kwega biu Benjamin Kamara uranjira Sagana Kirinyaga business community well represented anyina muthirire witu murata itu gwitwo Ishmael mugeithia muno Benjamin mundu gwitwo Brofeva Mkenya geithika Wanjiru wa Murera Kibo geithika muno Naftali Karimi geithika muno mundu gwitwo Thomas Muthondu Akabura Muraya Githae wikuria kirathimo eterire ngatheti othie wira asante sana Muraya mundu gwitwo Charity Jariwe Maua na mundu gwitwo wa Mugoda Junior uranjira same to you good morning na Peter Maina we hara Kenya Builders ndoke geithikire ro hau nigetha nako kahinda gaka nengereka mau hena ndeka kindu 3 4 nake Kamau arahure maiganona wakamwira tuthiete ngatheti-ini Kamau thank you muno he muthuri wa handu hetagwo Landi Mawe no Landi Mawe hari Landi Mawe ni hari ta uthie Njiro niguo henge haha riri Kenya Poly ni Kenya Poly Railways maendete muno Inoro ni endete muno ngatheti ni aratumanite ngeithi twageithika na aratumite DJ Flash wa Citizen TV ngethi cirokete ci standby ithire kindu kingi ni ithere no ni mugeithia muno mundu wa Landi Mawe nitugecera he mundu wetagwo mwalimu Muigai wa Mwangi wa kuria Sipili ni aratugeithia na akoiga alternative dispute resolution noyo iginina muhatikano njera igihimbirio wega na ona kiarauga etereire ngatheti ciroiga atia he mundu etagwo Martin Karogo kuma Kagwathi arauga geithĩrio aikari othe a Kandani Gakoyo Kagwathi na Kahumbu guothe ni kuria county ya Murang'a ndika ni Kahumbu kana ni Kahumbu ni Kahumbu na Kandani gũkũ ndĩmetaga Kandani hari kundu nakuo gwĩtagwo Kairini Faith Danakiuga Kairini mwena ũrĩkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no arauga nĩ marayũria ciũria nyingĩ mũno cia kĩndũ gĩgwĩtwo thitima kũra gwa kiumia rĩ thitima nĩ ciũraga pio maita matatũ kana maita mana rĩu arakĩũria nĩkĩ gĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ thitima cia Kairini icio message ndathoma huko wa 2248 Saseni Kamau na Njoroge tuko poa hii njani noma oyo aretwo Lover Boy kuma Samburu ugithie Samburu he andu etagwo Dubai no wako na arauga hii njaa ni noma kuna ngaragu naona gukiura ri no he kundu mbura iraura igakiria indo igathuka koguo kuri no horo ucio andu kuhuta mundu gwitwo Mithamo wa Dudu arauga tuko pamoja akiwa Kagumo Kirinyaga County niguo yes tunasalimwa kutoka Meru tumesalimika Muga Mugeni Mugeni ni mali ingi Muga kutoka Meru na Meru wanasema unaona ukienda Meru ni Inoro TV Meru wanapenda sana sisi watu ya Inoro na wanapenda station yetu ya Inoro by the way medete ito na tunashukuru ona nyimbo ni cito ona niona makorora Muga magathikiriria Muga no bado no marathikiriria Ngogoyo niona gogwe no menda kuigua Ngogoyo muno ni andu ega andu akuria Meru ni ndi arata kuma kundu kou makoragwo kuria Muga FM na muthuri etagwo Linus Kiogora haria Nyama Villa kuria Komarok muthuri etagwo Waciuri ni umwe Waciuri uria wa migunda aratirore washing ekuria USA na najira ni party ri kwara jira greetings from the USA twageitheka muno Waciuri na Waciuri wacoka njatha ndina kanya muige kone Waciuri ingiaga twika tuigana na twi handu asalimike sana
ugatenderi hau kamugunda nigetha kanyamu kone niguo eta Optiven ndio ndo moyo Optiven na rito niria nyitire muno itheka muno wa Ciori George na ukena my investors kuma America moke maigirire. Asante sana. Good. Dore kawaru na ndaika ngoheire ndaika ciothe 5 mu kawaru kaida ciajirie pini kawaru ni turero maundu maingi muno guko tukero tugena muthenya mwega na Ikuru ona kuo ni tumwendete uyu ni Kaniaru wa Kariuki ari kuria Moi Forces Academy Lanet. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele, amina. Ni mundu wa pole sana kwe baba yao arauga ti horo no kera baba yao pole sana ni gutiganirio. Mankush ni atugeithia Mankush arauga thino brother ri Ngai no otange gutiga niguo kana gutiganirie na mutindie wega Ngai tu nowe otange gutiganiria andu aya giothe athino no magutiganirie. George Wainaina Secretary General wa kiama gia KANU Gewa ni atuma ngeithiro cine kuri andu othe tumesalimika. Akauga ne co advise former governor Ferdinand Waititu agithaka golf ri maundu mau meciria maingi no mamume. Ndegwa Njeru ari kuria Nanyuki ni atugeithia na matire na uru ni Ndegwa Njeru wa Nanyuki ona umetereiria ngatheti ici ciroiga atia. Paul Muthega wa protocol ni akugeithia muno ajira salimia Kamau ni arore Paul Muthega gaithika na Mwalimu Jago ni ajira tigugura iga gati Kenya gati kwe green ungikuruka kuria kundu gugwitwo Muranga yuthie Muranga tha ici guthakarite arajira atiriri. Kamau was impressed by Greenland of Kirinyaga sometimes back. Mwere acere Muranga especially Makuyu one fururi guthakara tondu migunda yothe ri hana green ni kurete burane do nyuthe wega. Salamu alaikum. Alaikum salam. Asante sana, muwe na show mzuri. Professor Wakili Paul Kifisho PhD QBE HSC na independent thinker. Dr. Paul Kifisho qualified by experience. Na Professor Kifisho dena ndirenda kumuona. Ndirenda kumuona? Yes. Uko mukora riri wabici yake koragwo outer ring. Ona outer ring no dio ne nyumba iriku ndimi no ajiraga akoragwo outer ring ara Panorama Consulting ndi hoi ni hoi tugucokereria riu ngithie hori tiga kunina ndeto na ihenya ndakira tuthie tuikirie ni Kamau Kamau anyina njogo nari arajira atiriri ndenda zaithia ngatheti sasa katuthika no guko no gwathwa twathago If you thought Kenyan cops got swag, the offense you committed is looking too beautiful. You've not seen anything yet. Officer Ghana, Officer Niger, bring the African discipline to the streets of the US of A. What is this you're wearing? What you have committed is called innocent exposure. What gives you the right to arrest those girls? It's the African culture versus American police rules. This is my house, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. What is the problem, Officer Ghana? Shut up. What is guru guru? Guru guru. Watch the hilarious LAPD African Cops now on viewsasa.com or dial *487 *3#. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts.
To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Niturathomithia andu othe aria me biashara-ini. Turamathomithia atia ati biashara uria turamirutaga miaka 5 mithiru na kuma covid yoka maundu ni macenjirie. Riria Egypt Misri mendaga kugea mahinda ta maya twina mo umuthiri, Joseph ni athire akiambia gwibanga na kuheteithia bururi gwibanga, onawe wambie gwibanga. Project ino Optiven turawikirira waya thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Mundu gitwo Jeanette Gatahia aranjira atiriri he arata itu matwiruragira muno metagwo Timothy Mwai wa Ngari na fiance wake gwitwo Virginia Wambui na makoro kuria kundu gwitagwo Githurai gia 44 naya ni shabiki araigwa Sugu nona mashabiki maria Sugu madai muno Timothy Mwai wa Ngari na mundu gwitwo fiance waku kana mundu waku thagio muno asante sana okay ndemere atiriri mathina mbere na ukome loyalty pays yes na mundu ramenya no rimwe ni rega kuriha ati na mundu raiga ni atiganeirio tukumira gatheti ya Nation tuokayo nituka he white tweterera uguo cia white tu nitugo itenderia tondu mane mutiganirie no reke twajie ne rekinyire mbere first come first serve the standard iratwira atiriri muri on your own kana mukenya mwe ni hanyu mwande tondu thio na twi mung'ethanio tutingata kumuteithia na kira kingigiria tungihota kumuteithia ri tondu mawatha magucenjia kana mamendekithitio horo wa mogaruku maria megwikwo ruhonge-ini rwa kana magoti-ini ri tutingihota kumuteithia tondu thirikari ena ambunge aria aingi kuria bunge-ini ya bururi na tutingihota gwika undu ithui thirikari ino ya Kenya Kwanza ni yagorire ambunge niguo turero haha ni kugurwo ni mbeca maheagwo andu aria mwathurire rucine tene tereke thome na githungu wa githinji utaure ndikanjia kuhurwo in the event that Kenya Kwanza uses its hired majority and passes the bill as it is, we want the people of Kenya to understand that it is Kenya Kwanza's bill. It is Kenya Kwanza's budget. It will be Kenya Kwanza strangling Kenyans. We will instruct our MPs to have nothing to do with it. No waikia ritho abunge othe makomari 349 aingĩ ao me mwena wa thirikari na matire mwena wa thirikari aingĩ ao ati tondu mathurio na kiama kia thirikari kana kiria kirathana aca amwe ni tuthendi turutite wira ni maundu mariku maya mena ruo kwi Mukenya marendekithio ni thirikari ino ya Kenya Kwanza. Number 1 16% VAT on fuel. Tenerari tronieri 12%. 8 ne dithoro. Federal 12% kugeuka 16. Yoka 16% wa githinjiri ni kuga ni federal ni kugia goro ni kuga maundu maingi maria mategemagira transport ni magia goro ona garama yo turo twathie Nation ni tukuona ri no iguthi iguru niguo undu ucio ngi ni andu aria mari kuria kwa digital andu aria marutaga wira kwa digital ri ni mekurengwo 3% igoti ria uria wira ria kira mathukumaga kou undu ucio ngi ni ithuĩ twandikitwo wira Njoroge thirikari ni irenda gutwakira nyumba dio no ameria tutire na nyumba no marauga ni meguturenga 3% ya mushara wakirwo macoka makauga atiriri hano itaranyita mukwandiki nake arute and capped at 5,000 shillings monthly itigakire ngiri 5 kuringana kire uthukumaga nigetha wakirwo nyumba
ndio kirengo ngone 3% kirengo nituge ngiri 5 nake mu kwandikira 5 citigwe kaka 10 nigetha wakirwo nyumba yaku ile ugaikaraga okay ni thirikari ya Kenya Kwanza tuthipe kio ria kire ororia nikio he kio ria ororia na nikio kina bata kiu icingitire na bata nyumba ri mudura we yake ire ri kana mudura we bangite kuria gaikara ri hake atia one kana mundu tari na shughuli na gwakirwo mundu urenda kuyakira mundu na muroto atenie nenge yakira kuria ngoda goikara arafu icire ithe tirako through affordable housing kogwera ko kundu to nginya korwo ni kuo wenda guikara tau ni ndiriragiria no nyende guikara kundu ta Nanyuki ndiriragiria no nyende guikara ta Embu ucoke riwe affordable yaku kanengero na guku Embakasi oro Embakasi ni kiria kihio mwiri ni kuri ki affordable yaku iri no guthi guikara ku rigi affordable yakwa nani ikuria Konza na rigi no ni ukurire wa gutho gorofa ya 12 no nige no urauga ati wenda guikara ku gorofa yugiko wenda guikara nyumba ya thi haya yugiko na urenda gukora uhoro wa nyumba reke tuge atiriro hano witikio ni personal mau ni maundu personal matigire mundu wethuragira nyumba ere kwa ndari mundu wendete nyumba ya mabati mundu wendete nyumba ya mbao mundu wendete nyumba ya ihiga ona kwi mundu wendete nyumba ya riri ya bamboo haya tukinye hau agithenji tutikero ni tweka atiriu ri Azimio page 4 marathi na mbere na kuga atiriri thirikari ino nigethe thurwo ri etutirari oguku mathire makiraga mahacuro ria mekumateithia makiraga mama bogo ria mekumateithia makiraga watu wa mujengo ria mekumateithia riu ni mwagarurukuo ucio ni Raila oraiga oguo ni statement ya Raila oraiga oguo ati thirikari ino yathurio ni undu ni guteithia riu ni yagaruruka andu ria yariteithia nona mundu uri okuguthwo muno kuringana na Azimio ni mundu wa biashara ici nini tonde kuringwa tete tutaririo ucio kuringwa wega the biggest casualties here will be small and medium sized businesses mahasura ni atwire hau no tutokete kuga no to nigetha tugatariria nigetha ukamenyo hau ni riri igoti ria thi iguru igithere tirathi na 16% correct eto tironi andu amatatu makiwa ni mekuongera tigiti agikonjero giongeraga matunda thoko eriko tuge thoko ni thoko eriko matunda muno Nairobi matunda ni gukamoka kuma nanja kana muno Kamba-ini ka tuge moka Nairobi ire ni thoko eriko ya matunda town gwe City Park na kwe ke Jack wa Ford ni akonjira aya oya matunda town ugathi kwendia Ruiru kana ugathi kwendia Limuru taru yori ore wa mitumba agiraga mitumba Nairobi ona muturu wa matunda wa Mwangige agiraga nitugagiraga kuria marigiti aya ni ongererwo tigiti tigiti ucio mbeca icio cioka iguru ni undu wa maguta kuthi iguru ri eguikiria u ngarama iyo Mukenya wa kawaida riu hau niho aya maroiga uturo ni uguthi iguru kindu kiraguragwo ringi ciringi 50 ukora ringi gioka 60 koguo maisha ni mekuritoha ni undu wa igoti kuongerera nio maroiga ni ni gutaura nduri handu hitetie haya undu ucio ungi andu aria mahuthiraga andu aria mathorokire channel ciao cia YouTube ona kibicwaka ni ari gake ni maririhaga 15% ya kira marathukuma ku wagetaga kibicwaka kana ni ino ni kinyetie andu milioni 7 kibicwa sit down with him ithu ni ithu tukwa 7.5 staggering numbers are staggering achio ni maririhaga 15% na merito ni free aya okay he mundu tago Dei David Deire ni mutaaramu wa maundu megi horo wa uchumi Deire arugire ona witangire ni uteithagia economy oitangi wa mbeca cia thirikari thirikari iguitanga mbeca ri ni teithagia economy wastage in government helps boost the economy haya aramini atia to ni kurera gwatiriri thirikari no yuke na mitaratara ya kunyihanyihia witangi thirikari tuke frugal uhoro wa gutindaga masemina ma kwestibia uhoro wa thafari ni kurathio muno thafari uhoro wa mirao riu ni kurera go thirikari one ureke nyihanyihia mbeca imwe itari na bata mahuthiro mamwe matari na bata no riu Deina ni wotaraga president uhoro wigie utonga wa bururi ri arugire ona guitanga ri ni gukuragia bururi
ndageri guthoma kurumirira nginya comment na niki kirathiaga raigaga atiriri hindi ria semina cia toro mikawa-ini ri mikawa ya mbeca ciatigwo kuu ri coka igasakirate bado kuri wananchi na ndirageri guthoma no mundu ndageragia guthoma utari na emotions tondu ndacukire kuona guku Kenya maundu mothe mekagwo na emotions mbeca ici cia toro mikawa yo minene wathio retreat ri kuri andu aria magunikaga nacio na icokaga bado kuri ya Kenya no uguo tigwa andu aria riu maraiguire miario maramwirire atiriri kugura hana tora support thirikari eitange mbeca na no ria Kenya mena thina muingi nona no utaraga president niwe utaraga president ile no akihura thirikari kweli acha riu nikio rauga atiriri ona guitanga ri kuri kiguni hekiria kigera cokire aroria andura maraiga mendekithia matwaritwo bunge nigetha marorwo megie uhoro wa mendekithia ma kigina ri what is the alternative watwira tuongerera 4% ni mahitia watwira twarehe 3% ya nyumba ni mahitia watwira tege tu tax andu aria mekuria gwetagwa gwake kwa digital a nyumba ni mahitia ri tagwira ramwira write an alternative budget that cushions external shocks without the IMF and bring down the deficit with no tax measures. Tondu menye thirikari irenda gwika maundu tondu IMF na World Bank ni muno IMF ni kiraga nyamu citagwa atia conditions na njira nguhiri gukunita kwariria nduru atangikone murona budget ino ti njaga ri thi mukena yanyu njegega gukira no gutwaroiga na mukena nyamo igwika atiriri ikuhota kweherera mathina ma marehagwo ni IMF kana conditions irehagwo ni IMF tutekuongerera tax ungirehe kaundu gatekuongerera mukenya murigori karehe riria thogora gathiti andikite niguo ni tuthie page 6 na mundu uyu gwitwa Pastor Ezekiel Odero he mundu ana account nyingi cia bengi tuonati arena tuonati kwa iria rugano rwa Wairwa Nyambura rukwandikithirikana Wairwa Nyambura ati ahingiirwo account 15 cia bengi na M-Pesa lines nona M-Pesa mugwanja na ingi bado haya mbeca icio agitumagirwo no wa Kenya aria makithikagiriria mahunjio make na aria akenagia riu ni kurahingirwo kumwe nigetha gwikwo thuthuria makiria tondu aria ciririo ni athambagia mbeca na gwacoka gweciririo atiriri Kamau raini ici cicoke cia M-Pesa na account cia bengi ri ahota guthiurura andu akamahenereria medindo ciao mamurehere mbeca iriku mamurehere mbeca no guthiurura wa githinji ri gutururia reke uthuthuria wiko turoka ni gutururia kana ni kwiyendera tondu horo wa witikio ni muritu tigwo ru DCI marenda DCI marauga ni gwikwirwa rekuwirwo tondu horo wa witikio njokete kuona ni muritu na Njoroge no wendio nawe nginya thutio winayo ufuata mundu umutwaragire mushara waku wanegerwo haha ni JK umwitaga atia Kiarie James Kiarie na John Gachina John na Gachina wathi gwe Kiarie wanegerwo mushara waku ri wothe ukaiga ngumbira uguo turi kanuku ngakoya kanuku kau gatwarira mutungatiri ni guthiaga uguo witekio ati no kaiga na wathi worio ni mutumia cieko ndwarire gwe pastor yes nake mutumia nake he kuria nake athiaga kagombe karia murakamaga nako akaria gatwara gwe pastor arakendirie aretire broker amira nengera icieno ciothe cirio kanuku na ni horo wa witikio reke tutigakondemu andu aria matumaga mbia guku tondu he uria metikitie na we utatumaga ri ucia kuthiraga naki riu no igwe rikuratika riu DCI arenda guthuthuria atiriri ati uka ni guthiurura thiururite a Kenya makoya mbeca ciao ciothe makamutwarira uguo niguo marenda gutwara ni kumenya uhoro wa guthiurura ni ndioi riu ni witikio andu Njoroge ni mundu witikanitie na uria arerwo ni pastor uyu riu ni uria borithi arenda gutwiria ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩka reke matwirie ni megutwira no korwo agituika atiriri muthuri uyu thendirie nacio ni nyingi ona account imwe nginya cia Tanzania na ingi Uganda koguo ni mundu uheagwo mbeca muno ni aria mamurumagirira na metikanitie na githomo giake we utamurumagirira ri ni urona tari urimu na we urona tari uguruki na we utetikanitie na githomo giake ri we niwe wina thina niguo aria mamurumagirira matire na thina ndoni nginya marathiite kumweterera igoti-ini akiuma na Sunday kwa ihuritwo kwa ihuro ndagwa ati matatu cia kuria Kilifiri cigaga twende Mavueni gwitao Mavueni niona ndirakiugire ni ndikamahura ringi mapasta acha na mandekera gikonda na mahura haru cirathirire ndukaigwa ni ngihura tondu mundu uyu akinyitie miaka 18
akaheo gibande gia bururi akona wega ni arumirire uria magathome nake akona erwo ni mundu ndakarie no ria ramwira ndakarie we ni araria mundu mugima akarwara akauga ndeguthie thibitari ugwika atia na muhunjia wanyu akirwara homa uguo ni mwira gwe thibitari ugwika atia na bururi wanyu ni secular mundu na witikio wake takwendira mukore ko kwere religious state atino nginya kurumirira uria kurani uria dini eroiga riu ni mundu na uria etiketi haya wacoka wathi gatiba-ini ugakora gatiba ekura kuna freedom of worship wanjuria ki na kuna freedom of worship ndaigwa kuhoera kamutei-ini ndaigwa kuhoera muthigiti ndaigwa nguthie ngurunga-ini ndaigwa nguthie thunagogi one ndaigwa nguhoya uria ndihoya kuna freedom of worship na kuria hinya kwa umaga orunie ni mundu andeherere mawitikio make tona ni uria njitikitie tuthie page 7 kogu bara tutige na andu aya no ni ria roimire njera kanitha iyurite ndakwira taru muthenya ucio Sunday kwa ihurite kuihura page 7 ni azimio maroiga atia maratwira kana marera thirikari atiriri twamuhe thiko igiri that is 48 hours yuri kana shigere shiriro 48 hours cia heto mundu era ndahe Saddam Hussein 48 hours na his son Hussein etago yuri kana meta gwatia mehere Baghdad una Raila Odinga mera Kenya Kwanza kana thirikari twamuhe thiko igiri muonanie mwe serious kehundire kigo kiu serious andu nimeko nitakuga serious ni kuga atia Nanyita muonania ni mukuete maundu no ritu you have 48 hours to show seriousness ya kwaria tuhurane mathina maria twina mo kwaga oguo ri matukwere magithira ri choke ni tuguka na other options ni mareciria maundu mangi mangika umwe wa mwiti gwicoka bara ni maandamano riu mwana wa thirikari na goroga atirire ithuĩ maundu maria tungeria na inyu andu aya no maundu ma IBC na ithurano tinde tungeria na inyu maundu ma IBC na ithurano macio tu no maundu maria thirikari rugengeria na azimio uhoro wa ngarama ya uturo nduri hau acha okay uhoro wa maisha ngamena goro matari tuthi page 25 page 25 ndio kana we gutire wetekio we iguru gukira uri ugi ona unduire gutire ati unduire wa goro gukira wari angi ni wangenia tondu kiri kigo ndurite njugite atiriri mundu kiretikitie reke ikare ku taruko mundu wetikitie atiriri kanitha na ndihonokaga kanitha na gutire ngai ucio ni wetikio wake ucio ni wetikio wake aikare etikitie it's very okay he mundu wanjuririe kiuria na ndacoka ndakarogo ndeika ndeciria ri ngiona ngane ngwitetie ngimuria ndamuririe atiriri njohine yake uranywa kota nyotokaga ajiria nikio athukumaga ajiria thukumaga ni undu wayo ni yo thukumagira yes who am I to judge mundu wa thitima ngimuria mwiteaga na thitima cianyu tondu no inyue akenjira to ithue tucindanaga na riua na mweri ni kuri riua nginya makara macindana na makirugaga yes na ni mahura bathi thitima ndihura bathi na ni honde akura atiriri Njoroge ithuĩ reke tuge haria heirima na ni iriku na riokire ri na tutige uguo riuke rithikwo ni aria riathikwo uru tuge ni riathikwo wega tuge riaga guthikwo no tukuririkania no tutigatuire mundu na witikio wake tondu witikio ni kindu kimwe kia goro na kiritu muno ni uroka raini-ini yakwa muno Kamau tondu ni ngwiraga ni njitikitie atiriri gutire mundu koragwo right thino ati mundu koragwo wrong kuringana na ramurora wikarite ha na wekira macicio mariku mungirora mundu na maitho make dini ukuona dini ingi cie njuru ungirora mundu na secular ukuona aria marioru na we haria muikarire ona yo ngirorwo haria na mahitia ndacoka ndaikia ritho gwa borithi riakora gutire ruhonge rwa moros Morocop acio gutire njiguaga kuria Iran ni mekuai acio mekuai Morocop mekuai aria makora mutumia aregete gwikira hijab goko gwito gutire thank you page 25 mukihutana mukiuga gutire bia ri na mugikaya ri ni kwi mategukaya wanjirie ukiuga gutire bia ukaigaga niwe uyu kuugaga haku ukaiga ni ndi muharu no tikwa bururi ni muharu oyaga kiureta tutare mbeca iria CEO ma mabengi mararihirwo ita mucara kwa mwaka umwe na turari uhoro wa bengi ta Equity Kenya Commercial Bank ti bengi ciothe ni bengi iria nene NCBA na Diamond na Standard Chartered na Absa ndacigweta to ni nyandika ciothe
ni bengi ri ithathatũ nene kana nyanya mishahara ĩrĩa ĩrarĩhirwo CEOs atandatũ nĩ milioni 868 million kwa mwaka mũgima andũ atandatũ tũrĩa o mũndũ arĩhwo kĩ mũndũ arĩhagwo milioni 144 na nĩ mwaka mũgima tũgũthĩra na 12 tuone o mweri ni milioni 12 o mweri CEO wa bengi arĩheo milioni 12 njoera na thikũ 30 tuone araheo 400 aya 400 kwa muthenya o muthenya CEO 400,000 gaira na mathaa 24 kevara iga cioni ciake cia mweri umwe kevara iga nicio net mweri umwe kana mwaka gaira na mathaa 24 tuone in 24 hours ni ngiri 16 na gaira na 6 tuone ndagĩka ĩmwe ũyũ tũramũrĩha thaa cigana CEO wa bengi rĩ tũkire thinacara itiguo kwanjia kibindi thinacara ĩrore thaa ĩmwe tigĩtie ndagĩka 4 CEO wa bengi tigĩtie ndagĩka 4 arĩhwo ngiri 16 tondũ tũgĩũkire gũkũ 5 tũtumire nyũmba 4 rĩ koguo ithaa rĩa 4 rĩa 5 na 6 aya 16 times 3 48 kuma rĩa tũkĩrire na rĩu tũraria mũnene wa bengi nĩ mũrĩhe ngiri 48 ona cite 50 tondũ hena 700 ma 43 one gũgĩkinya hwaĩ-inĩ rĩ ekora thohondekete ngiri 400 CEO wa bengi mũthenya mũgima kuma rũcinĩ nginya tarĩu kuma thaa ici nginya rũciũ rũcinĩ akwa thokomete ngiri 400 mishahara toguo tu CEO acio nĩ maenjoyaga luxury holidays akenda guthi kundu ta kuria kibishwa njira ya gwitagwo Mykonos kana Santorini ko Maldives ko gwethe muno mucio wa bengi agithie riu ni taku riu mathia Hawaii ya agathie haria Florida ko ya cruise ship magathi Sharm el Sheikh nona oya athi Florida ri akaingira ndegere kimeli kiretwo cruise aingira cruise meguka makirugamaga all the major towns of the world and cities akarikia after 6 months na kamushara gakiona gatira ndokangigwa gatingitegetuka he town yake aikaraga ma billionaires tu etagwo Monaco gwetagwo Monte Carlo ona riu kundu ta kou ni kuo mathiaga haya ni muhe kindu kiretwo wardrobe allowances no ni athia kwa matonyo Riu menya rucio ucio athiaga agakora mundu ta u etagwo Matha acha we ndangithie uria niwe mukoraga wabici Matha niwe gutwara indo ni ukamukora wabici ukamura munene gathuti kau na nende na rikike na ciumia igiri nige kwenda gucenjio agakireherwo kwenda uthio ungi mweru kwenda design njeru agagithimwo akire wabici ni maheagwo mundu etagwo car and personal drivers hedrefa waku agogutwara wira na hedrefa waku personal car and personal drivers makaheo bodyguards haya ni mari bodyguards ni aginya aragirwo ni mathiaga kundu kuretwo private club membership ni cioi ciekuo kundu private members akarihirwo akarihirwo nyumba house entertainment allowance kama ungenda guthie taru mugithi tore rari kuo wa kuruga wa jiko wa maisha no maya kana ti mugithi kana ti entertainment eo Njoroge aya mathia riri niguo jazz kura kuga tari negene na rutiaragio one niguo tanya muturaga bana kugo thunda cietagwo ta nyamu icio hiugagwo saxophone one icio kundu ta kunu kwa matithia kundu kwi marefe acha wiri wa marefe ti wago kunegenerwo ni marefe mau acha CEO afegi uri wa muona ate bypass urona CEO ukara kule kama akis urona mugithi ate okite mugithi wa ithaka wa Jane hare hakeru uko kore CEO hau afegi arenda kuria kuthakagwo nyimbo icio wa njira na citagwo smooth na ti jazz smooth jazz yes haya arafu ri magacoka ni maheagwo mbeca cia elite school fees benefits kuria arathomithia mwana ni thukuru citagwo elite mwana wa CEO wa bengi twa jamu cia thukuru yake ri school fees ri taruke heo ngiri 400 muthenya ri to assume tuona ni milioni 12 mweri ri
ona arutite milioni 1 mwana guthoma ina iya it's pocket change ya tamu it's pocket change icio ni mbeca nini wetakuga mwana arathomera ruraya mundu ucio angigwithia 50 atangikioya kaida karia gutega kuoya ni kainge muno na ni athukumite mbeca riu aingi ao ciana cio igithomagira cukuru icio cukuru iria itako polling station no ya cukuru citaikagirio kura yes riu kuu nikuo ciana cia mwacio igithomagira ni andu marihagwo wega we uri waigua bengi rathi hathara asha good tabatu kire tucoke na ngatheti ya The Daily Nation nayo ni tukuigua makaya na kiriro kia Ferdinand Waititu ari governor wa keri wa county ya Kiambu arauga ni mutiganirie ni andu aria ateithirie ahuragirwo thimu yake ndiahoraga hindi ya ri governor ni arutaga mbeca ciake cia muhuko guteithiriria andu maika campaign na thaici uci mundu enda kumuona Njoroge niwe Waititu rira ri governor wa Kiambu nginya agiuka guku hari ya jaha koragwo hiyure andu jeshi ya ginya embassy ukite kumuona na ndauga ni governor wa Kiambu niwe Waititu angiarugamire handu town ni Nairobi kana Kiambu no ginya hage akuriona makiria ma andu 1,000 magetha amateithie njiriga makomukore ikarwai rwai aikarire kamufomu karugana ko karaturuta atia tabeta ikeni Reke gwete ene ke muretha tondu ndacemania na inyuĩ na ũgũkĩanda rĩu ningĩ twacemania haha ona ngirithi ya maru ndĩgũgĩthira ihe andũ tũngĩgũra brot na tũheo title na ihenya yes ũkainga muonie gwa Top Care karibuni gũkũ Top Care mundu wothe ũgũrĩte brot kuma phase 1 nginyagia phase 40 nĩ ahetwo title na cio ici nĩ title cia phase 41 iria tũrendirie namo mathogorari tũtinangĩtie tũtigĩrĩre we nĩwe gwatĩra brot rĩu nĩ tũragwĩtĩra mũgũnda witũ mwerũ Juja phase 43 iria tũrendia 695 na kuo Joska phase 11 tũgakwenderia 480,000 Tushara Roiro Town Great Towers na ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũhiri. Rĩu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inoro Digital Platform. Nĩ hĩndĩ waingĩrire ndege ngĩthiĩ Amerika. We hihi nĩũĩ atĩ a Kenya makĩria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri. America will go to Hano and hi sir I watch you Inoro wali korea kanite yakwira ugirwo ku no igira icua kucia no witikie ucokero wigira winter na yo heho ikuguthe ni undu riku agusangire muno America heho nansimi heho ya America kire yake Nĩkwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wakana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inoro Digital Platform, YouTube na Facebook. Aria marahanikira ti maundu mega ne kuroneka ndikoragwo na munyaka gutiri undu ona uriku ndireka ugatwika wa kugashira. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers, try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Neisa jamana dohio kuma kafatine ito ya tafarira cia thinema iria wetete. O muthenya wa gatatu thaa 2:30 cia hwaini. Nĩ thande cia ũrirũ wa wendo. Ũtũrire mwana kwa imamu wanyu na amutiga kuu. O muthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaini. Ubiyothie ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua tax na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa.
o muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaini watu kimenya mathina maria andu aria ngimahitukagira Rich Kideno ngucanio na mitangiko ya Ithagariene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV ndũkahĩtũkuo. Twageithio nĩ Bogo Muthigari. Twageithika. Bogo Muthigari na namba yake nĩ ria serious ri. Ira ya tutu. Ya tutu yo ndangĩkoya ya time ri. Nĩ atugeithia rũcinĩ no horo ũrĩa wamũkenia mũno Bogo Muthigari ri. Nĩ hau ha allowance cia wardrobe cia ma CEO ma Fegi. Alex Gathi Tanolo ndari na ũru. Kũrĩa gatumbĩro tetũ Nyĩrĩ. Mheshimiwa Karanja wa Mariamu nĩ MC wa kũra Naivasha geithĩka rũcinĩ no ndĩragũbanga mweci nĩ ũgũka ũtwĩre maũndũ ma mbeca cianyu. Muri time CAs. Nega kurikania mwiroreri na nikuraura muno Nairobi. Iko ni roka Nairobi kana ni rahariria uka Nairobi na we nyumba. Ajia ko uthagathaga iburi no uthagathaga nginyagia gambut. Nairobi kurite kariri gakongoya na thaa ici ndirakia no turameigua. Wa Monica ri wa Kariobangi South na ni ndanire kwao. Wa Kariobangi South. Na ni ko ni ol magogo. Mwana ucio guthaka kundu kwaraganu wega reke ngwire. Bururi muthaka muno. Aranjira atiriri uhoro ucio wa governor wa Itito uratuthomithia atiriri. Gĩgĩthithi kĩrĩagĩrwo gĩgĩthithi kĩagwa na ibati no githĩ ndahetwo wĩra wa rĩrĩ tukiaria ma commission ya rũra Nairobi gũtheria agĩcokire ningĩ akĩrori igoti-inĩ rĩu no akĩona rĩu thirikari ĩkĩmũtiganĩirie nake no ĩmũteithie tondũ nĩ teithĩtie angĩ in fact rĩ twanjie na ciake haya good page 10 page 10 ndeto cia Waitito thirikari ĩno nĩ yohorete andũ angĩ koguo nake no ĩmuohore nĩguo governor wa kerĩ wa Kiambu Ferdinand Waitito aimpeachirwo mwaka wa 2019 kwa mweri-inĩ wa December niguo Waitito impeachwo Njoroge ri atana impeachwo ni akona andu ingi muno yale makimumaga thutha niguo na ikarire tugeta miaka iri ugu ya governor niguo kumbe andu amamumaga thutha mwandiki Simon Ciuria arauga atiriri they were not friends, they were sycophants. Matiari arata mari ando Jonathani Jonadara mendaga kiria ndina kio tu kana kuda gutume tekethome na githungu Sam no Waitito urauga arauga I now understand politics better. Ruri rimenyete horo wa siasa wega. When I was governor of Kiambu, governor kule county ya Kiambu, I used to get a lot of calls from different people, especially politicians, seeking favors. Some I built their careers, some I helped them to win, but now they don't pick my calls. Mr. Waitito lamented. I have stopped calling them. But that is the nature of politics. People call you when you are in a position to help them, but not when you are out of power. No one had a decor ready in Getatia Gogoyo. Ino thimu. Message papa kuhurirwo papa no reke nyume kana ria wiru tha taruhire thia rutha December ndiga gukathimo yathukire Sunday ona ndungĩigua mũndũ rakuria kuhana ndihuragwo na nditomagwo message tondu utakire guku no woneka guku kana waigwe kari riu hende wi wa bata wireka undu. Yes please. Can I use it philosophically? Mũndũ ria wihokaga andu anyone who expect things from human beings ni akoragwo agitwara gacira kana getagwo ka disappointment no na tarungirwo disappointment ikoragwo na gukiambu hĩndĩ ũragira gacira kana kwihoka andu ni kogeragira no kurikiriria na disappointment kwihoka andu low expectations from human beings mundu wa kawaida ri kana mwananchi wa kawaida taru ni ungihurira thimu ni sawa ungiakuhurira ni sawa ungihe kindu ni sawa ungiakuhe kindu no sawa twihoke Ngai Waitito arauga atiriri na ne tuonire hindi ya campaign ri Waitito ekeire President Ruto na Deputy President Rigathi wa Gachagua campaign muno niguo in fact arauga I even
donated my cars, including a Toyota Tundra that was commonly referred to as the Beast. The Beast. Dani anita geke kampeni cia president cia Kenya Kwanza. Niwe wa mahete the Beast. Yeni yari ya wati. Yeni na niwe no racokire kugirwo ni EACC. Yeni tano ni kuoranio ngario ni yao. No alikana gukiuranio. Yari ya wati tu. Ni yake. Na riu ngario ni imwe ya iria irendwo cio ni EACC ati tondu ya guritwo na corruption. Haya riu arori atirire White tu. Why his cases have not gone away like those of others? Yes, agete kuhererio macira niki tacio ange kati kwena arata ake na aruna ake mari na macira mao ni meheririo tondu niki macira mwaya ma Waititu ri mari magi siasa. They were politically instigated. Na andu othe aria macira mao mari magi siasa ri kana mathi maigereirwo igenyo nundu wa siasa murugamo wa mundu ri ni mehereirio. Waititu de kuhererio Njoroge aconorirwo githunguri kwanyu. Hede kwari ni mwandiki uroiga nige kwari ndaria acha ndio kaima wega kaima kena impact ndio leo njiraga kindu kena zero impact kena full impact kwari mahoya ma gucokia ngatho ni undu wa guthurwo gwa gathoni wa Mucomba ta mubunge wa Githunguri kuria gathiro-ine PCEA. Deputy President Rigathi wa Gachagua agitare atongoria othe aria mekaga campaign agita Ndindi Nyoro agita mubunge wa Naivasha Jane Kihara agita Alice Wahome wa kuria Kandara na agita Kimani wa Icung'wa akiuga njamba ni ici aya nio twaruta wira na Waititu twari hau madetirwo riu ri ndetirwo ni undu wa oguo ri ndagwetirwo ni undu wa oguo riu ha hena impact. I have very few people I can call friends, and now my 2 wives. Ndina andu anini muno ingitara atakwa. Na riu nie na atumia akwa eri. Atumia akwa aigana 2. Eri 2 wives niguo heritwo. Na niwe raiga. Me and my 2 wives ni mwandiki wa andika 2 wives. And children. Na ciana ciakwa. Are the ones I can say are closest to me. Riu acio nio ni andu aringiwa manguhiririe. Atumia akwa eri na ciana ciakwa. Acio nio andu aringiwa arata akwa hakuhi taigua ndonge ningi President William Ruto agethi handu Waititu ageri guthie ko ndarendwa kwireri president guthie ko ona no kweheranio akirigua harerwo tureke guthomere wega you see reke guthomere most of them thrown out things appear second column. Things appear to have forgotten worse for the former Kabete MP, who now claims that even some of his friends with whom he campaigned for president are pushing him away from power. Ati ginya ndore mutwa twekaga nao campaign umenye Waititu ambire gutuika MP wa kule Embakasi coka githie MP wa Kabete coka gituika governor wa Kiambu ati amwe mari nao na mari aratake nio maramwikatia kumweheria haria ndakarie na nene na president. Imagine arauga atiriri macira make maumanite na uteti ni kuhurwa huragwo giciasa na aikorwo ari angi othe ya macira moteti ni mehereirio ri na ni tukionete uguo ri ka tutionete we araga gukiehererio niki haya Waititu ri araga gugiteithio niki ha riu ni hena kieha kiriko Waititu ramye no ari kana hendi athia na bodyguards riu he mundu urandika rugano ramuonire tumena arata atatu na mwe ni MCA wa tene tathikiriria raiga unlike before when he would be accompanied by bodyguards and fanatical supporters. This time he was only accompanied by 3 friends, one of whom he said was a former ward representative. Imagine acio tu no mararugama nake Waititu tu indo ciake Njoroge ri tondu Waititu ni muthukumi akiri na indo na riu menyeri makiaria nacio rire Simon Waititu ni arenda kwiiturura no korwo mukiri na mundu ukona enda kwiiturura no kona engihitia arute ciugo iria cikanua gake ciothe ri no upset
andu aingi ukona ndarenda gwika atia kumukania ndakarakarie andu aingi no ni aroria atiriri aria angi to ni mateithĩtio ri ni undu wa macira maya ma gĩciaca ri we aranga guteithio niki utonga wake ni wa 1.9 billion na ni ura freeze no rikana ni turanire indo ciake ciamba kuhingwo kamuberethi karambire gukanyirwo kuhingwo eke ati arore nako na tuindo tutu waiti twangiginya na kuma njiro ahuraga kware na guku njiro kagoto yake yaka oka haha hurwo ri ati ni tondu asupportaga Ruto no rikana hindi akireweke na tagatanga ati ni kyo rehiro macira ma riu ri ni ari mukawitagwo Delta tamenya mwandiki arauga the hotel is lonely too Teneta the hotel is lonely gutiri andu ona kasamaitio kaga the hotel is lonely we kairio guo ni hesi go tugiri kuyuria maundu mamwe twikaga what is the long term haya tuthie riri tuthi page 6 page 6 kama ni huragira Waititu ni ni tworagia nake ni ni jaragia na Waititu ndire na gitumi gia kumumena acha ndire na gitumi ona kimwe who am I to judge ni to ona thaici ndimuhurire tumwikire tumurikana tumuhure tumurio kaundu no ti thaici kana tumukore hau mukawa ni ho akoragwo toko kimwira tu ni wega kwari nake ndegwa ni frozen ni wega kumwariria Waititu ti muru by the way let me tell you ni ateithitie o handu andu no jeciria mwe muno ni akuria icoka na rege ngwire na area ya Embakasi na kuria icoka na kuria Njiro ku ngithi Waititu ni baba ya na tondu ni aka kindu gitagwo comeback na ukona andu makimuhurira ni ani ndu ndingioya hindi iyo kone niwe na riu riri thidia kwira atiriri kana kukureheria ti kwega ni ndrona atiriri tiga kwihoka ati andu nio magago ati kuhura thimu kana kwa kuhura niguo mangikuania wendo andu no uria marenda gwika na thimu yao andu no uria marenda kuga so Waititu umiriria soldier on like a man ndaririkana rwimbo ruinagwo ni githingithia wihoke mwathani rugendo-ini no mumenye wego tari nganja ona wona thina itungigaruria ruo ria rwa evangelist Kiama wa Maru ngokiro uguo mati mahinda magukira ndugakire haha ni kwiaria witurure bio Waititu era president na deputy ni murathieka ni murathieka na ndamuteithirie ndeithia iyo uria murateithia ari angi wa siasa ndwari wa kuiya ati kindu ayite ni igenyo ni ateithio tari angi turakiona andu makihorwo Waititu handu hakire ndakire ro uguo kanitega haya tuthie page 6 ni ndona mheshimiwa Jerry ni oka kuma Kirinyaga kuma kuria Kirinyaga riu njoroge hani ataramu maroiga ti ithuĩ experts marauga atia maraiga atiriri andu aria ataramu a maundu megie horo wa uchumi maraiga uguo kurendekithio kuongererwo igoti kana magoti mongererwo na turari horo wa igoti ria nyumba na ithu turani igoti ria nyumba ni 3% na igoti ria petrol kana ria maguta diesel irari 8% na petrol irari 12%, either way whichever could come first sioka 16 tuke VAT yakinya 16%. and maundu mani mekurituhiria a Kenya muturire kuringana ria experts marauga. Expert yumoretwo Job Kafoshi arauga you can expect the cost of living to increase because of this change. Ona muongerera yakinya 16% thirikari mumenye ati uthogora wa muturire ni ukuongerereka na Kenya thaici mena murigo murito muno wa thaici kamau inflation taru ugenda kumenya inflation iri hana ri ciringi 1000 ya 2020 ni ciringi matamagana mana nona indo irio ngiaguria na ciringi 1000 2020 January thaici no ugurire indo cia ciringi magana mana uguo niguo mundu amenyaga inflation ni kuga atia ne korito ne twarirwo maingi na ne manini muno mahingie riu turakirwo turugame page 7 watho wa na ne nguria mheshimiwa kana we ne mugure kugurwa yani kuria bunge to twakigwa abunge ngi atwathurire ri ne magurirwo ne hired kana tutinona hau ucio no menya ni miari ari ne andu akuga yes sir iyo ni miari ya mung'ethaniro riu no urire mundu wa thirikari kana riu ekwirwo ni aguritwo atia na ni gwakiri kana ara support ungimuria kana ara support no ndiona we wa thirikari no kararia no githe ndwajiria loyalty fidelity faithfulness. Let me ask
wagiro ko loyal to who? To the people who voted you or to those who are in power? nawe warehire debate yo hindi wengi gikwira atiriri no nginya tweherie matha mamwe turaiga atiriri ati tondu ndaguthura na kiama gikana wathura na kiama gikiri ugikinya bunge wone maundu maria marahitukia ti mega ri na matirateithia gwaku ri you can change na nduka intimidate ne kiama giaku kana wiko ri jarage riu hindi yo ri kiratu kiari mwena uyu riu ni nyu mwena ki mundu mungi na nyita uri andoiga riu ni nyu mwena kiratu aya turuga 57 na maraiga atiriri kiria ndethigo gocokera turatiterithia andu a nona kamitiri ya bipartisan ri ni marauga atiriri angorwo Kenya Kwanza ndigwitikira maranirie miario no ya na ihenya kana miario no ya bipartisan yanjiriria na ihenya ango matigwitikira ni tukuingira maandamano okay kogo to mahe nginya Wednesday thiko igere ni nginya rucio hwaini bakoro batigweka ate maandamano tucoke na turona atiriri ni turona gwikururia we are seeing signs of reluctance ni kugodera na gwikururia haya hau kiandari hena kaundu ndona kega tamenya thirikari cia county ni ciatiganeirie githomo kiria ibatie kunyitirira na nikio ECD kia nathari na giki getagwo giki kia vocational TVET na polytechnics mateithagia githomo kia secondary na tikiao githomo kia secondary kia national government na kia primary basic education niwe niki gwira gitumi na no gikorwo niguo kana tiguo no niguo ciria tondu mwana uyu secondary ri arorete kurikio ekibande agaikia kura na rukana kana thari ni atara hena miaka ingi 10 gaga kinya riga guikia kura ididecirio go no tara kideyuri atiri let's think about this bursary thing na atatia atreha huko thini wa studio ni nimekwenda makageria kuyuri atiri why do we need bursary ya president tukani di bursary ya deputy president bursary ya governor bursary ya woman bursary ya MP na basari ona MC ni arenda heo basari tutigeta kuya mbeca icio the citumagwo thukuru kugerera nyamure tata Kenya School Equipment Scheme na rumena NEMIS utingithio guo mbeca icio ciuragira na logistic kama ure ni account yake 30% tondu mugithi kuheana shekici agoro wi manrep kana wi MP no nginya uri he hama no nginya ucarie mundu wa PA no nginya ucarie entertainer nigetha ndocio nao macaririe ranji na tigiti niguo eni nawe wi yake gugakimenya kati no heana basari thirikari ni tuhe githomo na ugima wa mwiri bure wone matingetekera oguo matingetekera kuna kitu kama matingetekera tondu meyakaga na basari niyo mahithagia guo ungeheria basari gutiri wira maruta hatakiri wira unge maruta atiga kurumana no ndungi uriku mubunga waku ekite ungeheria riri ungeheri basari na weherie baba na weherie Uhuru zio nicio ndira gikuo kiakaga nacio haya na kafira na mwena uyu ginaguo ungeheria rigathi deputy president rigathi wa Gachagua andu ingi ni maga content tondu andu mamenyerete kuruma ki atiriri waruma Raila ri ugathurwo gikoyo-ini waruma Uhuru ri ukaugererio kendwo muno waheana basari ri ugatuika kingi wacambia deputy ri ukendwo muno na kuu kungi guku gwitu ri ti uria mundu egwaka industry tora turauga gaira acha ti uria mawira mekuoneka acha ni urwa rumana muno waruma u no uragweta ciugo cia hura thoni muno no uracigweta uria no nyita baithio ungeheria irumire siasa-ini ri na weherie basari ri niki kingi hatire tukuagwo urimu muno ithu wa Kenya eke ngwire tukuagwo urimu ni andu aya tondu mundu agirwo ka gutwira uria kurehe kiganda uria eguthie na gwetha thoka indo citu mau nimo maundu mara kuringana na Anita mundu ombirwo ni Ngai hekanda my best friend itekugweta ritwa ria irathire ruraya ni hindi arani na wiki mbu kuma rirathire US warahurira hoya tukiarangia ranjira atiriri mundu ka guku kona atiriri andu ani mekirwo maundu ni thirikari thirikari he maundu yagirie gutwikira ku ati ndari ona nduma ni wiki ngima US ndari ona ki nduma gutura kuri guku gwitu igikinya thinacara tuhingira toinoka nginya ni wainuka toinoka thitima na nginya ni kuri horari ha ni uraga kindu kire raheo gi service nginya ni thirikari ni kirora thibitari yo nginya urihite no regetwo nginya NHIF no uraga ndawa thukuru yo nginya uregetwo igoti no uraga nginya mweke thukuru Njoroge twathuranire ri tukiregethurana mwari wa tukunina mwaka na wathikiriria tunwa twatetie ingere no Uhuru
Uhuru arikirie akineana wathani na agithie kwihurukira etiguo no makiaria nigetha mahurirwo ruhiri maugererio ri Yusi no nginya tuthie riu issues. Aya ina waya ngina umemwe no yongire na nigetha mahurwo ruhi mararia cia thirikari. Kogwa kuruma thirikari ri gucia kuruma thirikari na kuhura thirikari ri ni koragwo njira njega muno ya gwetha content angikowe mung'ethaniro. Nake muhuri wa ruhi ri muhuri wa ruhi githeti mu Kenya. Muhuri wa ruhi ni mwana inji uyu rarituhirwo ni uturo uyu maicha meko murituhira igwe wega. Ucio muhuri wa ruhi ukirumanwo no ageithio handu ira mundu cuhuka hau tiga kurumana twire uria gwa kabareno twire uria kurehe kiganda twire uria waru ici gututeithia no muramuhurira ruhi akirumana na chuari Njoroge wa Githinji mundu ina miaka 40 ukihurira mundu ruhi akirumana na wina ciana ithukuru heke ndu twagiria gwitikira twende kana tutiende magoti no nginya thirikari ndiri kundu ithukumaga mbeca itiguo no nginya turihe magoti no mbeca iria mwariha magoti ri uria ihuthikaga niguo wagire gukorwo wi question Kamau to tungiriha igoti na wiro thibitari ndukuriha tungiriha igoti no kore barabara ni njega tungiriha igoti ukore thitima ndirora tungiriha igoti coke ukore githomo ndurariha korwo ni kuri option ni ndingiriha gotiriko ona America ni mariha magoti ndagwa ko ni hari option ire ni ndingiriha igoti kurikara utariha magoti ri ni maburita Saudi Arabia tondu makiria mao cita what do you call them they are taxi ni kina barabara ni cia thukire There are taxi ni kina thibitari gutire dawa. But now you have to pay. Niguo ndirauga tiga ni watho korwo gutire ni ndingirire ha. Ndogia ndu niguo ndirwo ni thina. Avu mutige kuhuragira andu a ruhi thaa ciothe. Yeah. Stop being sycophants. No agethio ni maina urban planner. No agethio ni Stefano Mokorino. No agethio ni Dr. Kamau Alanet. No agethio ni mundu gwitwo riri. Maraniga wakiari. Marageithia niki. Marakwira atiriri uguo uraria ni wega. Marakwira good okone hau no ikone ngethi cia kunyururia akone ngethi njega nda cia mukira hari hangi harehe thina ri kana anyitana ri andu kwao kuhurira thimu iria tukehera ha Kamau nikyo kwiragwo hindiria arataku aria agukuhiriria muno ni mutumia yaku na ciana ciaku acio na aciari yaku na andu anyu acio na kunginyitana muno matige gutiga acio neo Achio Oguria Simon Kife no akwire nginya tatiera matwaritwo njera to kwimakiohirwo kana makonjera mundu thia kumarora tiara mama ikageria kura taru Kife tondu Juma twatindira nake uhiki wa ng'ang'ari thimu yake takihurirwo ni mundu no agitio kio tukukuracuria niguo huragwo Kife ajuragi kethukire ngamuria neke na ni njeru thimu ya goro muno thimu ikigura nduthi igiri thimu ya Kife Ithi na rege tukona mundu witagwo Ken Wabura ni wa Imara Lands Limited ko tukona umemerekia murihire ithaa ria thaigire no kahinda gaka Kamau akang'ethia rathie nginya kuria kundu ta Kirinyaga county acemene na woman rep kana maito wa county yo ugwitwo Njeri wa Maina asante sana angikwa mundu to eteria turekere